Gasheri akopoa na huyo Gitaman anaicheza na passion. Ono muduraji leta kwa Jeremy kumathika. Sini imeshiado miriri ya ila kugerera Facebook page yako ya Njoroge wa Githinji. Ni wega. Kohana atia Gasheri? Gutiri na uru. Wetire Gasheri ni kene ndurake ni karekeri tukanini. Majiri yako jeta ndio munini. Riu ngurite jetete Gasheri. Geragia gucenjia jito Giceri ni maregire. No Gasheri no iganire. Wa Banita. Wa Banita. Banita ni kugatia? Ni gwito. Banita ni ku? Subukia, roa Subukia. Kondo gwitagwo Banita. Mutukanio. Banita ni mutukanio. Kondo gwitagwo Banita mutukanio. Na Ikuru County. Ndamiona. Riu tajira wajiririe koina ina nikinya kumuciriria wainini. Nine ndajetie koina gatene. No hena korogana ingihana hanini. Wini wakwa ndambitie tene. Oria mukimicii thiaga na mbere ngiamba ngirwo atumia matiagire kuina ngiamba kuhorera riu tuge ta hindi ndiracokire ndarũgamire miaka ta 10 mithiru kindu ta kiu riu nita gucokereria ndiracokereria mbeũ ĩno ya Wini ndĩkũma ndaugire ndĩkũma sawa sawa ndĩona mwĩna njambe nĩ ĩrahũra ngita kũhana atĩa ũhũthĩra microphone yaku nĩ kwega mũno mũndũ nũ mbitagwo Mugane wa Nyaga. Mbitagwo Munene wa Nyaga. Mugane wa Nyaga. Mugane wa Nyaga umete ko? Wetu ni Runyenje. Ndio mwena wa Embu. Basi najua tendo ya Embu muno. Okay. Karibu sana. Asante sana. Wajiririe ko inari kana kuhura gita ndona ni rahura gita no kaina. Nie ndire kuina muno. Twisukuru. Back miaka mingi ta mingi we. Rama tutigaira kugamia kana ndora. Ndio ni mwalimu wetu wetagwa Mr. Namu. Tuthondeke wa Ndindi. Ino ya kamukawa ya kamwe yana twathondekire wa Ndindi ndiamenya kana no ambote kuvura wa Ndindi ria nathondekire ngi ni navura ile yakagona gababa ka rigi ka nyama icio ga koko gake twamitumaga na ruo rwa nduru kana kindu ta mburi ugekira karua na tururi ugekira karua ne ruho ni wanjiririo horo cio au ndivyo ngire ru ni na kivoyo kiu ya kuina kwanyineka ni Embu handu hetagwo te Runyenje Kagongo Gaceke hakuno no Kagongo Gaceke hetagwo Kagongo Gaceke niki tondu ni gaturo kaibo Gaceke muno kanini kaingumo
kengumo muno koikaine naki taru ni kunyumite turagwita uboro waku mugane wa nyaga mugane wa nyaga kuma ka gaongo gaceke na no ko ina muturi wetagwa Karoge wa Mukira aha wanyunyago curu muno aigumo yesu alikizia haya kedeke ni na mundu gitoga Gaceri na njamba ya marefe no turikimigeithia haya Gaceri kuma ri wacokeria waini-ini hĩndĩ ũtaraikarĩte waini-ini kĩũronire waga nĩ kĩheo kĩa Ngai gĩtararutaga wĩra na nĩ ũru mũno na gũteanĩria iheo nĩ ũru rĩu kĩrĩa mwĩkĩte inyuĩ Inooro tena nĩ mũroka mũgatwĩkĩra hinya biũ na tũkamenyeka tondũ ti kawaida kuoneka kũndũ ta gũkũ. Ngai arathime Inooro na rĩtũrie ti kawaida na tondu kira wa mucoka niguo riaga mwene ri uyu wacoka renda gutwikira ati ri wacoka miaka 10 ni mingi muno ambite kura sinine ya wini riu njirite Ngai andongorie ndinyiye wini-ini riu Ngai andongorie kumania na riu tutithie kiheo giake wira thengi muno tugakwendera mahinda mega mundu wa marefe etagwo atia etagwo Wachira wa marefe no kugeithania guo thengi muno na tukakimwendera mahinda mega mugithi na mbere na kuina na honeka kanya no kiruta CD okuruta kana rwimbo okuruta lete hapa ne dutete album imwe etagwo 10 kuhurana na njohi cia ibango iretwo 10 riu ri wini ni urihaga ni urihaga no hindi utarakinaga niki urekaga ni gukenda njuire ona muthi ndukanagia wini na gukenda njuire ni kura kwa nyumba wajira wetwa Banita jitagwo Gaceri wa Banita kiru koguo na kuno kuri na gasaruni ni kundi na gasaruni na pia no nyinaga bado na ku kiria irabu-ini uguo ta Friday gakorwo haria Jubilee Choma Zone Githurai na Saturday gakorwo haria hetagwo New York o Githurai na wa mainane ageitheke muno wa kuria New York thengi muno mahinda mega na tugakwendera mahinda mega ugithi na mbere na kuina ni muini witu muthenya wa muthi etagwo Gaceri wa Banita na no akigwa Banita niko ria kundu gwitagwo